Itura-ini ria Saretho kaunti-ini ya Garissa, mbica ĩno iragucorera wega mũng'ethanĩro mũritũ ũrĩa uma kuo mathaa-inĩ ma thaa 8:30 cia ũtukũ gatagati ka maabithaa borithi na itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab. Kuringana na ndũmĩrĩri ya mwaria wa borithi Charles Owino, maabithaa aya nĩ mahotire kũraga itoi igiri, no kĩeha nĩ atĩ andũ angĩ ana arĩa makorirwo nĩ rithathi marĩ kũraya nĩ makuire na angĩ matigwo na nguraro. Weza kurefer watu wa 3 students na one soldier. Tumepeleka Dadaab Referral Hospital na wawili wengine tumewatuma Garissa. Hamwe na arĩa makuire nĩ murutani na arutwo arĩa maracokete thukuru muthenya wa ira, no marorio makome nyũmba-inĩ ya arutani kuona nyũmba yao ya gũkoma ndĩrarĩkĩtie gũthondekwo. We want to request the parents of the children who are not delivered to school to stay at home because we have closed the school on behalf of the County Education Board indefinitely until normalcy returns. Itoi ici irerĩkana ikũrongoreirie gũthoga mĩtambo ya ũkinyanĩria mbere ya mahobanĩirio nĩ maabithaa a borithi kũrĩa mĩcinga ĩrĩ mũthemba wa AK-47 nduthũki oro hamwe na matharaita mangĩ mahithũkirio. We want to ensure that we shall pursue them to a logical conclusion so that this kind of a threat to the locals, to the residents who are innocent, to the children who are completely innocent have been affected, and we want to make sure that they can run but they will not hide from the strong arm of the government. O magiethanaga neki nayo aciangĩ, borithi nĩ marekereirie mbica ya mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũrakũrĩkana ta Maulid Bilal ũrĩa ũrerĩkana nĩwe watongoririe tharĩkĩra cia Fafi na Halugo kũrĩa nĩ kuumĩte na kũrĩa anathomithia madrasa mbere yeingĩranĩtie na gĩkundi gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.